ndamwĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrĩega rĩngĩ mathaa maya ma mĩaraho nĩndakena mũno nĩ kũmuona na rĩngĩ no nĩ mwakena nĩ kũnyona ona gũtuĩka tũtirĩ hamwe handũ tũgĩkĩkĩra na ũrugarĩ no Ngai witũ nĩ mwega nĩ atũmenyereire na agatũiguĩra tha mahinda maya nĩ Ngai ũtũiguĩrĩire tha ũngĩrora maũndũ marĩa tũkorete twĩ ta andũ arĩa aikari a bũrũri ũyũ na andũ atũũri a gũkũ thĩ kiumia gĩgathira nĩ kuona tuonete wega wa Ngai na nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ wa arĩa othe maingĩrĩte mũtambo-inĩ nĩgetha matũthikĩrĩrie nĩgetha tũgayane kĩo kĩrĩ muoyo na ningĩ ona tũheane ndeto njega cia Mwathani Jesũ ona tũrutanĩre maũira koguo nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra maũndũ maya ma kĩo kĩa Ngai tũkorwo tũkĩririkana wega wa Ngai ũtugi wa Ngai tha cia Ngai ona ningĩ ũrĩa Mwathani athire agĩtũkũũra nĩ tondũ wa gũtũiguĩra tha tu mũthenya wa ũmũthĩ andũ arĩa mendanaga mũno magwĩtaga Valentine no Valentine yambĩrĩirio nĩ Kristo tondũ nĩwe watwendire ũcio nĩwe mũtwendi na atwendire ti tondũ twarĩ na gakuo kerũ kana twarĩ airũ kana twarĩ araya kana arũngarũ mũno atwendire nĩ tondũ nĩ mwega na ningĩ we nĩ wendo na koguo hĩndĩ ĩrĩa Mwathani athire agĩtwenda atwendirie o ũrĩa twatariĩ na akĩheana mwĩrĩ wake nĩgetha ũtuĩke igongona rĩmwe na rĩa kũigana nĩgetha tũkona muoyo koguo ũhoro wa kwendwo no tũwarie twaririkana wendo wa Kristo tondũ ithuĩ tũrĩ ende ndĩ mwende nĩ Kristo onawe wĩ mwende ona ũngĩaga kwĩrwo wĩ mwende nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia kana mwanake kana mũirĩtu ũikara ũĩ atĩ we wĩ mwende na wĩ mwende nĩ mũkũũri waku kana mũkũũri witũ koguo mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩririkana ũhoro wa kwendwo reke wĩririkanie atĩ we nĩ wendetwo na wĩ mwende nĩ Ngai witũ ona nĩ Kristo na wendo ũrĩa kwendete naguo nĩ wendo wa gũtũũra tene na tene ti wendo ũrĩa ũkaga nĩ tondũ mũndũ nĩ aronire wĩra mwega kana nĩ ũragũrire mũtoka mwerũ kana nĩ ũragũrire gakuo kerũ kana nĩ ũrendirwo wega kana nĩ ũrathire carũni handũ ũrathondekirwo njĩra ũrahakwo rangi ũthiũ ũroneka wĩ mwega mũno aca wendo ũrĩa Mwathani atwendete naguo nĩ wendo wa gũtũũra tene na tene koguo hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria ũhoro wa wendo mũthenya wa ũmũthĩ rekei tũkorwo tũkĩririkana ũrĩa twendete atwendete hatarĩ ũhoro wa gwĩkĩrĩrwo atĩ andũ arĩa marĩ gĩthũngũ no string attached or encumbered love atĩ wendo ũcio ndũnyitithanĩtio na kĩndũ kĩngĩ koguo mũrũ mwarĩ wa ithe witũ nĩngenda gũkũririkania atĩ Jesũ nĩ akwendete na nĩ anyendete na nĩ atwendete ithuothe na atwendete ithuothe nĩgetha mũthenya ũmwe tũgathiĩ tũgakorwo tũikara harĩa we akoragwo na nĩ atwendete ona twĩ gũkũ thĩ na nĩ atũrũmbũyagia na agatũmenyerera na agatũriĩra na agatũhe kĩrĩa gĩothe tũbatarĩtio nĩkĩo twetereirwo nĩ mũthenya ũcio mũnene nĩ twakoragwo twĩ harĩa we akoragwo nĩgetha tũkamũmenya ũrĩa we atũĩ tũkamuona ũrĩa we atuonaga Mwathani arogocwo koguo rekei tũririkane atĩ kwendwo kũrĩa kũnene mũno nĩ ũrĩa Kristo atwendire naguo Mwathani arogocwo na wendo ũyũ nĩ mũnene tondũ nĩerutire we mwenyewe werĩ nĩkĩ ũngĩrutĩra ũhe Kristo werĩ nĩkĩ ũngĩhe Ngai ũririkane gũtirĩ kĩndũ ithuĩ tũngĩhe Ngai tondũ ithuĩ wa mbere tũrĩ ake na gũtirĩ kĩo tũkorwo twĩ nakĩo atatũhete koguo kana nĩ mbũri kana nĩ kawĩra kau wĩ nako kana nĩ ciana icio wĩ nacio ciothe nĩwe ũkũhete ona ũrĩa ũtarĩ Mwathani nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩagiririe amũhe ciana kana amũhe wĩra kana amũhe kĩrĩa we akũhete mũndũ ũcio akũrũmwo koguo rekei tũkorwo tũkĩririkana wendo ũrĩa twendetwo naguo nĩ wendo mũnene ũtathiraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremaya ĩtwĩraga atĩ atwendete na wendo ũtarĩ gĩthimi wendo ũtathiraga I have loved you with an everlasting love atĩ wendo ũtathiraga na ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe rĩrĩa twakũraga he athuri matũkuaga na tũpikapu tũtagwo tũrori tũpikapu tũu twathiaga tũngĩonire athuri acio gakambĩ-inĩ twathiaga tũkarera harĩa kapikapu kau karĩ nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa matua kũinũka tũkamũrĩka nĩ egũtũkua agatuga haica na hau thutha na twendete andũ acio nĩ ti tondũ marĩ ega
twalemerete tondũ nĩ mena tũpikapu twa gũtũkua. Mũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa angĩathĩnire ataho gakari kau kana hihi kendio, ũhoro wa kũmuonda kũu nĩwatuonaga ta wathira, no kuona andũ ndeto yake matiramĩenda mũno. Nĩkĩ? Tondũ ndarĩ na kĩndũ kĩrakũgucĩrĩria. No Mwathani atwendete ona ithuĩ tũtarĩ kĩndũ kĩngĩtũgucĩrĩria tũthiĩ harĩ Kristo. Thengiũ mũno kĩa mũrathime. Koguo mahinda maya nĩngenda gũkũria we wĩ hau ũrĩ, wĩigue atĩ wĩ mũnyiti ũgeni na Ngai nĩakwendete na nĩagwĩciragia wega, na Ngai ũcio ũtwendete nĩwe ũtũriaga na nĩatwĩkĩte maũndũ mega. Na nĩngenda kũria Wangati ũngĩkorwo wĩ hakuhĩ ũtũgeithie, na wona watũgeithia no tũnyite Wangati nĩtũreka mĩtambo nĩgũka wega nĩgetha tũcoke tũnyitwo ũgeni-inĩ wa Wangati nĩwe ũkoragwo chairlady wa gĩthomo kĩa mĩaraho. Sorry, I apologize. Mahĩtia nĩ makwa. Nĩguo Mwathani nĩgũtũririkanagia atwendete na wendo ũtarĩ mũthia. Press star now. Otherwise, please wait and you will be joined into the conference. Koguo thengiũ mũno rĩngĩ, thengiũ mũno pastor nĩ tondũ ũguo tũmana ikira ya mũtambo kidogo. Koguo Ngai nĩatwendete na wendo ũtathiraga, na tondũ nĩatwendete na wendo ũtathiraga tũkorwo tũkĩririkana ona mũthenya ũyũ atũheire nĩgetha tuonanie wendo wake harĩ andũ othe, kana tuonie andũ othe a thĩ ĩno atĩ Mwathani na kũmenya Mwathani nĩatwendete ũrĩkũ ithuĩ no tũhote kwendana. Twendanaga tondũ nĩtwendirwo. Koguo Wangati ũngĩkorwo wĩ hakuhĩ kana nĩwĩingĩte mũtambo-inĩ no tũnyite ũgeni nĩgetha tũthiĩ na mbere na ithuĩ nĩgũtũrathima. Karibu sana Wangati ũngĩkorwo wĩ raini-inĩ. Amen.
124 ya rweru ni gana limon 100 Amen. Amen. Thank muno wagatia wekora thime na gwike wega niga tsoe kuhana ihero citu ni kwira tuthome kamari kamwe thiini kule Jeremia 31 kamari githatu kamari kamwe thiini kule Jeremia 31 murango ithatu na ni kuthoma nake Jehova anyumiriire kukura yakinjira titheru gwendete wendo uria uturaga tene na tene tondu ucio no gwiriirie gugwika maundu ma utugi ati mwathani atwendete na wendo uria uturaga tene na tene kana wendo uria utahuahuaga kana utathirathiraga kana utatwekaga tondu he wendo twekaga no mwathani wendo uria twendete naguo nduhuahuaga kana ugatweka kana ukahwerereka tondu wendo wa andu nuthiaga ukahwerereka ndego tondu muthenya wa muthenya muthenya wa wetagwo Valentine Day wandu menda gura mendanite uko hi mutumia waku no mwithi wa muroro kono ria rungarite ukarigana no agakura na inemirire na remo ni guhota gwitira uko ni muthuri waku na ndarutaga wira muthenya muno aremo ni kurehe kanyamu mucie no ukorwo ukimwenda uria wa mwendete mbere no muthenya wa muthenya mwathani atujikania twendete na kire giothe twina kiti tondu wa ithu gwicarithia no ni tondu we niwe watwendire na no twotithirie wika maundu macio mothe na gutie kiru toko twina kio ithui tutahetwo ni Ngai koguo muthenya wa muthe tukirigiciria horo wa kwendwo kana kwendana turirikane uria mwathani aturirikania ati titheru atwendete na wendo uria uturaga tene na tene utatwekaga utahwererekaga utagarurukaga utanyihanyihagio ni kindu kana ni uthine kana ni utonge kana ni uthome kana ni urware
kana nä a må ndå marä kå mangä gå kå ra wendo wa Ngai thä inä waku ndå gakwaua kana å tweke kana å cenjie nä tondå å cio Mwathani nä erirä irie gå gä ka maå ndå ma å tugi Mwathani nä erirä irie gå gå tuga na maå ndå mega nä tondå nä akwendete ti tondå we wä mwega ti tondå niä ndä mwega ti tondå må thuri we kana ciana ciaku nä njega nä tondå we nä mwega no gå gå tuga no tugi ma kuma kwä Ngai nä getha nä twatugwo nä twatuä ka atugi Mwathani rogocwo na tondå Mwathani atugä te na maå ndå mega rä rekei tå thagathagi iheo citå nä getha tå heane wä ra-inä wa Ngai na maita maingä nä thiaga ngaririkania andå a Ngai hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũraheana na ndiconokaga ngiuga ũguo mũndũ kũheana ũkoragwo ĩtagwo free will offering kana kwĩyendera ũrĩa wo hĩndĩ ya Daudi na hĩndĩ ĩrĩa andũ makaga hekaru ona hĩndĩ ya Nehemia andũ marutaga indo ciao nĩ kwĩyendera nĩ tondũ nĩ mendete Ngai nĩ tondũ nĩ mendete kuona wĩra wa Ngai ũkĩrũgama nĩkĩo andũ maheanaga nake mwene hekaru nä gå tuä ka wa gå kå rathima ti pastor rathimanaga nä mwene hekaru nä mwene wä ra na wona ngoro ĩrĩa wĩ nayo nä gå tuä ka wa gå kå ririkana twä na maå ndå maingä må no matå korete maå ndå megiä ciana megiä athuri megiä mä ciä na maå ndå macio mothe Mwathani tå ngä må kenia nä gå tuä ka wa kå marå mbåria na ona gä a kå marå mbåria no atwendete reke ithuĩ andũ a Ngai koguo hĩndĩ ĩrĩa tũraheana wĩra-inĩ wa Ngai reke tũkorwo tũkĩririkana atĩ tũrahe Ngai nĩ kũmũririkania atĩ nĩwe wambire gũtũtuga mbere rĩu ona rĩrĩa tũrakorwo tũrĩ atugi wĩra-inĩ wake nĩ tondũ we nĩambire gũtuona mbere na nĩkĩo tũraheana wĩra-inĩ wake koguo kĩrĩa gĩothe ũkũbangĩte kũheana wĩra-inĩ wa Ngai ũkĩnyite na ũkĩrore na ũkĩheana wĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ thengiũ Ngai wĩra Ngai nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa kũhe meciria magima nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa kũhe ona roho wakwa roho wĩ mũgima kana ngoro njega nĩ tondũ we nĩwe ũhete ũhoro wa kwendeka kũu thiaga ngendeka wĩra-inĩ kũrĩa ndutaga umanaga na kũrĩ we ũhoro wa kumagara na gũcoka nĩ tondũ wa hinya waku ũhoro wa kũhota gũcokania kĩrĩa hotaga gũcokanĩrĩria nĩwe na ithuĩ ici Mwathani ndacineana nĩgetha cirutithio wĩra-inĩ waku wĩra Mwathani ũngĩhoya wĩra ũcio cikũrutithio ũtuĩke wa kũgacĩra na we waheana Mwathani arotũma ũtuĩke wa kũgacĩra ũngĩtuĩka wa gũtherema ũguo waririkana wĩra wa Ngai Ngai aroririkana ciana ciaku ũguo waririkana wĩra wa Ngai Ngai arotuĩka wa gũtũma ũthiũ wake ũkwarĩre na arokũhe thayũ wake na arokũhe ũtugi wake rĩu nginya tene na tene na tuge amen koguo mahinda maya nĩ njũĩ nĩ tũkũheana no ũheane na thimũ na ona nĩ ngũmũririkania rĩngĩ ũkenda kũheana na thimũ na cash app mũndũ andĩkaga $EGW2 na wandĩka $EGW2 nĩ kuona rĩtwa rĩa Pastor Beth rĩoka hau no mbeca citirathiĩ mũhuko wake irathiĩ akĩgeni-inĩ kĩega kanitha gĩtũmi kĩa rĩtwa rĩake rĩũke hau nĩ tondũ nĩwe wathire akĩhingũra akaunti ya cash app nĩ ũndũ wa wĩra wa Ngai na no ũtũme ceki na ũngĩandĩka ceki wandĩke Ebenezer Grace Worship ũmĩikie bothi ta wĩ gũkũ America na ithandũkũ rĩa marũa nĩ 9118 Berea Road Baltimore Maryland 21236 na ceki ĩyo nĩ gũtũkinyĩra na ũgĩkorwo no ũkorwo na baribari na wĩgũkorwo no ũcarie ũmwe witũ na wona ũmwe witũ either super pastor kana treasurer no mũnengere na njũĩ mbeca icio kana kĩgĩna kĩu nĩigũtũkinyĩra na wĩra wa Ngai no gũthiĩ na mbere na gũtherema koguo rekei tũhoe nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai nĩgetha ndungata ya Ngai yuga kũheana kiugo kĩa Ngai ĩngĩtuĩka ya kũhũthĩrwo nĩ Ngai na ithuĩ tũrathikĩrĩria Ngai arotũĩka wa gũtũhingũra maitho na matũ ma ngoro nĩgetha tũmenye ũrĩa we arenda tũmenye ũmũthĩ ti ũhoro wa ira ũmũthĩ nĩgetha twamenya tũgeka ũrĩa we angĩenda uririkane Mwathani atũrutire atĩrĩ hĩndĩ ya tũrutaga kũhoya wendi waku ũhanĩke kana ũtũmenye wendi waku ũmũthĩ may we know your will tũmenye wendi waku Ngai na tũwĩke koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ihoya ritũ atĩ kiugo kĩrĩa gĩgũka nĩ kĩgetha tũmenye wendi wa Ngai na tũwĩke
nigetha tũgĩtuĩka ciana njagĩrĩru kana njathiku maitho-inĩ ma Ngai. Reke tũhoe nĩkĩo tondũ wa kĩo kĩa Ngai. Mwathani ũrotuĩka wa kũrathima ndungata yaku ĩkĩrekio hau kĩrĩ muoyo, na ithuĩ tũragĩthikĩrĩria ũtũteithie na ũtũhe roho wa gũkindĩria na meciria mega na magima, tũngĩhorera kĩoho gĩgĩũka nĩgetha tũngĩmenya maũndũ marĩa mothe ũrenda tũmenye mahinda maya. Na wona twamamenya tũngĩtuĩka Mwathani wa gũkũrũmĩrĩra na gwathĩkĩra nĩgetha tũngĩtuĩka agĩrĩru maitho-inĩ maku Ngai. Rathima na ndungata ciothe ciaku na wona iria ciaheana, ona iria ciheanĩte mahinda maya nĩgetha cigũkĩrĩrwo gwaku kĩmuoyo. Ndũkanareke ona ũmwe witũ agaconoka nĩ tondũ nĩtũkwĩhokete. Na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo tũhonocokia ngatho. Amen. Karibu sana Pastor. Thank you. Hallelujah. Amen. Mwathani Jesu aheo goci. Amen. Nĩ ihinda rĩngĩ twacemania nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai kana tũgwatanĩre hamwe kũigua kiugo kĩa Ngai. Caria Bible ya Gĩkũyũ. Na Mwathani aheo goci tondũ nĩ ndĩronire Bible ya Gĩkũyũ. Mwathani nĩ mwega, Jesu witũ aroheo goci. Nĩ ndakena nĩ kũmuona arĩ na arĩ ithe witũ. Nĩ ndacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũmwe wanyu, ona kũmũhe ihinda rĩrĩ rĩa gũka nĩgetha tũgwatanĩre na ithuĩ. Na nĩ tondũ njĩraga andũ nĩ njũĩ wega to mũhaka ũngĩũkire gũkũ, nĩ kũrĩ na ithomo ingĩ rĩu cia online nĩ nyingĩ, na nĩ ũngĩthurire gũthiĩ kũndũ kũngĩ. No we gũkorwo nĩ ũkire gũkũ kwa Ebeneza, Ngai witũ arokũrathima na arogwĩka wega, na arotũma kiugo gĩake nakĩo gĩcoke gũtuĩka gĩa gũkwarĩra, ona gĩtuĩke gĩa gũgũtherũrũkĩra nĩgetha ũcoke kũigua wendi wa Ngai, na waigua wendi wa Ngai tũcoke gũtuĩka kũwĩka o ta ũguo twerwo nĩ mũhunjia. Mwathani arogocwo. Nĩ ndĩmwendete inyuothe, Ngai aromũrathima. Amen. Na rĩu nĩ tũgũthoma kiugo kĩa Ngai, na kiugo kĩrĩa tũgũthoma tondũ Agĩkũyũ nĩ tũmĩtũme tarĩ tũnini, reke njoe mũico. Rĩu nĩ tũgũthoma kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Injiri ya Johana. Injiri ya Johana 8 na kwamba gũthoma kamũhari ga 10 ka 31 nginya 36. Na nĩ ngũthoma. Tondũ ũcio Jesu akĩra Ayahudi arĩa mamwĩtĩkĩtie atĩrĩ, inyuĩ mwatũũra o mwĩtĩkĩtie uge wakwa, mũrĩ arutwo akwa kũna, na nĩ mũkamenya ũhoro ũrĩa wa ma, naguo ũhoro wa ma ũmũkũũre ũkombo-inĩ. Nao makĩmũcokeria atĩrĩ, ithuĩ-rĩ tũrĩ njiarwa cia Iburahĩmu na tũtirĩ twatuĩka ngombo cia mũndũ. Nĩ atĩa ũguo woiga atĩ mũgakũũrwo ũkombo-inĩ? Nake Jesu akĩmacokeria atĩrĩ, ndamwĩra o ma mũndũ wothe wĩhagia nĩ ngombo ya wĩhia. Nayo ngombo ti ya gũikaraga mũciĩ tene na tene. Mũriũ wa mwene mũciĩ-rĩ, we nĩwe ũikaraga kũu tene na tene. Tondũ ũcio akorwo nĩ mũriũ ũkamũkũũra ũkombo-inĩ-rĩ, nĩ gũkũũrwo mũgakũũrwo kũna. Aba nĩ twagũcokeria ngatho na twakũrathima, nĩ twakũnenehia, twanenehia rĩtwa rĩaku itheru. Nĩ thengio Mwathani nĩ ũndũ wa tha ciaku ona ũtugi waku. Nĩ wega Baba nĩ ũndũ wa ũguo ũtwendete na wendo ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũmenyerera ona gũtũrĩithia. Ngumo na ũgooci irogũcokerera Baba. Ngai witũ ngĩrehera andũ aku kiugo nĩ ndamaneana moko-inĩ maku Mwathani. Nĩ ndahoya atĩ kiugo gĩakwa kĩrĩa kĩngiuma kanua gakwa Jehova, Ngai witũ gĩkorwo nĩ kiugo kĩrĩa kiumanĩte na kũrĩ we. Naguo ũndũ wothe Ngai ũngĩkorwo nĩ ũrenda kwĩyambararia thĩinĩ wakwa Mwathani
mwathani ona meciria-inĩ makwa wĩyambararie gũkĩra uge waku ona kiugo gĩaku ũcio nĩguo ndaregana naguo na ndare ũrehe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndandikĩre atĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ karumbeta ũrahuha mwathani niĩ ndĩ coro nowe nĩwe mũhuhi mwathani Ngai witũ no kĩarĩria andũ aku ona ũkĩmonekanĩra ona niĩ ndakũhoya ũnyonekanĩre na ũndathimanĩrie hamwe nao nĩ ũndũ twahoya ũguo rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ twahoya na twacokia ngatho amen amen kiugo gĩkĩ kĩaririo nĩ mwathani Jesu akĩarĩria arutwo ake akĩmera atĩrĩrĩ atĩ angĩkorwo inyuĩ nĩ mũgũtũũra nĩ mũgũtũũra kiugo-inĩ gĩakwa ũguo nĩguo twathoma thĩinĩ wa kamũhari ka mĩrongo ĩrĩ na igĩrĩ twathoma twaigua atĩ na nĩ tondũ ũcio akĩra Ayahudi arĩa mamwĩtĩkĩtie atĩrĩ ka mĩrongo ĩrĩ na ĩmwe inyuĩ mwatũũra o mwĩtĩkĩtie uge wakwa atĩ inyuĩ mwatũũra mwĩtĩkĩtie uge wakwa mũrĩ arutwo akwa kũna koguo rĩ nĩ kũrĩ gwĩtĩkia kana ũhoro wa gwĩrwo mũndũ atĩ nĩ mũrutwo wa mũndũ kũna rĩ nĩ kuonania gũkĩrĩ arutwo matarĩ arutwo kũna na rĩu mwathani haha araria na arutwo ake kũna agakĩmera atĩ na inyuĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo mũrĩ arutwo akwa kũna nĩ mũkamenya ũhoro ũrĩa wa ma naguo ũhoro wa ma nĩ ũkamũkũra ũkombo-inĩ mahinda marĩa Jesu aragia ciugo icio ndaragia ũhoro wa atĩ in general kana ũmenyo wa maũndũ marĩa ũmenyo ũrĩa andũ mangĩciria ndiĩ kana nĩ ũyũ ũhoro wa mũndũ no amenye mũndũ na akorwo mũndũ ũcio wamũmenya ti tondũ nĩ mũyaine wega na mũndũ ũcio kana kũrĩ mũndũ ũĩ tondũ nĩ mũgeithanagia na mũkahĩtũkana kwĩ mũndũ ũngĩkorwo ugaga nĩ ũmũĩ tondũ mũrutithanagia wĩra nake kwĩ mũndũ o mũndũ nĩ arĩ njĩra cia mĩthemba mĩingĩ ĩrĩa angĩkorwo oĩ mũndũ nayo na rĩu Jesu akĩaria ũhoro wa mũndũ ũrĩa ũmũĩ kiugo kĩu kĩrĩa acokerire thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 14 kiugo tũĩ mũno thĩinĩ wa Johana 14 kamũhari ga 6 nĩ kiugo tũthomaga na kiugo tũĩ kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ niĩ nĩ niĩ njĩra na nĩ niĩ ũhoro ũrĩa wa ma na nĩ niĩ muoyo gũtirĩ mũndũ ũkinyaga gwĩ ithe witũ atokĩire harĩ niĩ koguo rĩ Jesu akiuga atĩ ũhoro ũcio wa ma araria ũhoro waguo we nĩwe ũhoro ũcio wa ma ũhoro ũcio wa ma atĩ nĩ kiugo kĩa Ngai na nĩkĩo ũhoro wa ma na nĩkĩo njĩra na rĩu koguo nĩkĩo kĩratũma nĩkĩo gĩkuohorithia andũ na Jesu rĩrĩa araria ndeto icio thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana rĩrĩa ndĩraroraga ndĩronire atĩ Jesu oigĩte niĩ nĩ niĩ maita marĩa ndĩronire maita mũgwanja na ũndũ wa mbere no nyende wandĩke nĩ ũrĩthi gũthoma mũthenya hĩndĩ ĩrĩa wĩ wika kana rĩrĩa ũrĩgĩa na ihinda thĩinĩ wa Johana 6 na kamari ka 35 Jesu akiuga atĩ niĩ nĩ niĩ mũgate wa muoyo koguo rĩ Jesu ũyũ ũroiga nĩwe marĩ nĩ acoka oiga nĩwe mũgate wa muoyo koguo kuga nĩwe mũgate wa muoyo nĩ kuonania atĩrĩrĩ wĩna mũgate ndũngĩhũta wĩna mũgate nĩ ũgũtũũra muoyo na to ũyũ to ndanoiga o mũgate oiga wa muoyo koguo ũyũ nĩ mũgate ũtũũragia mũndũ mĩgate ĩno ĩngĩ no ũrĩe na ũcoke ũkue no oiga we nĩwe wĩna mũgate wa muoyo koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ wĩ thĩinĩ wa Jesu ũyũ rĩ nĩ ũkũhũnio na nĩ kũmenya ma atĩ wĩ thĩinĩ wa Jesu ũcio akorwo nĩwe mũrutwo kũna rĩu nĩwe wĩrĩirwo kũhũnio acoka oiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Johana 8 na kamũhari ga 12 na Johana 9 kamũhari ga 5 araria ũhoro wa atĩ we nĩwe ũtheri wa thĩ koguo rĩ na nĩ ngwaragithia andũ a rũcinĩ ngamera hĩndĩ ĩrĩa kũrĩa twarereirwo mũciĩ rĩ gwakoragwo na nduma nene mũno atĩ hĩndĩ ciothe mũgĩthiĩ handũ mũrorwo mũrũmĩrĩire mũndũ ũrĩa wĩna gatoci tondũ ũrĩa kwĩna nduma na mũndũ hĩndĩ ĩyo ndamenyaga kwĩ nduma tondũ nĩkuo ũikara ona ũngĩerirwo thiĩ nĩ ũkuona nginya kana gatũmĩtwo kwa nyina wa ng'ania na ndume ĩyo na gagathiĩ na gagatingĩtigĩra no ũmũthĩ ũcoka kuo wone mũndũ nginya aiguaga ta ndume ĩrakũmeria nĩ ũndũ rĩu tũtũũraga kũu na ithuĩ kĩhonoko-inĩ ũguo nĩguo tũtũũraga atĩ ũngĩkorwo mũndũ we nduma-inĩ ahanaga toguo nĩguo gũtũũragwo no ithuĩ nĩ ũndũ wa kuma nduma-inĩ tũkamenya mwathani nĩkĩo ũkaigua nduma-inĩ gũtingĩtũũrĩka ona ũkarigwo arĩa matũũraga kũu matũũraga atĩa
kiugo kĩa Ngai gĩacoka atĩ niĩ nĩ niĩ mũrango thĩinĩ wa Johana 10:7 na 9. Niĩ nĩ niĩ mũrango. Jesu nĩ ũhoro wa mũrango rĩ, kũrĩa guothe tũthiaga tũgĩetha ũteithio, kũrĩa andũ arĩa othe tũthiaga, maũndũ marĩa twĩkaga, no nginya ũthiĩ kũndũ ũringaringe ũtonye mũrango. O kũrĩa wathiĩ no nginya ũkinye ũtonye ũhũre mũrango. Na Jesu angĩkorwo nĩwe mũrango rĩ, angĩkorwo nĩwe mũrango wa ũratonyera rĩ, githĩ ndũgũkĩona maũndũ maku gũtirĩ hĩndĩ makahingana, tondũ aroiga angĩkorwo wĩ mũrutwo wake kũna, we nĩwe mũrango. Maũndũ macio ũrenda, we Jesu nĩwe mũrango. Kũrĩa ũrenda gũthiĩ, Jesu nĩwe mũrango. Ũrĩa ũrenda gwĩkĩrwo, Jesu nĩwe mũrango. Koguo mũrango rĩ, arakwĩra niĩ nĩ niĩ mũrango. Wa ũndũ wa kana, thĩinĩ wa Johana 10:11 na 10:14, aroiga atĩ niĩ nĩ niĩ mũrĩithi ũrĩa mwega. Mwathani arogocwo. Mũrĩithi ũrĩa mwega, ũrĩa ũtatiga otonaga mĩrũthi akora. Ũndũ ũguo nĩguo tũinaga rwĩmbo. Atĩ Jesu atĩ ti mũrĩithi wa mũcara. Nĩndaigĩraga atĩrĩ, mũrĩithi wa mũcara onaga hiti akora, mĩrũthi yararama agatiga ng'ondu ciki. Ũcio nĩwe mũrĩithi ũtarĩ wa mũcara, nĩahũranire na nyamũ o nginya gĩitwo thakame. Ũcio nĩwe mũrĩithi ũtarĩ wa mũcara. Ona hiti ingĩũka, rĩrĩa maũndũ makũritũhĩra, rĩrĩa andũ othe mora, we nĩ mũrĩithi ũtarĩ wa mũcara, na koguo ndangĩũra. Nĩ mũrĩithi mwega. Kwĩrwo nĩ mũrĩithi mwega nĩ gũkĩonania kũrĩ arĩithi oru. Na nĩguo thĩinĩ wa ibuku na rĩbu rĩa Jeremia rĩrauga atĩ Ngai aroiga nĩakeyarahũrĩra arĩithi. No nĩkĩ? Nĩakeyarahũrĩra mũrĩithi, nĩ tondũ atĩ arĩithi arĩa enju matitindanagĩra nacio. Ũguo nĩguo ibuku rĩa Jeremia rĩrauga. Ũyũ nĩ mũrĩithi ũtakĩhana ũguo. Ũndũ wa gatano, thĩinĩ wa Johana 11 na 25, aroiga atĩ niĩ nĩ niĩ kũriũka, nĩ niĩ muoyo na nĩ niĩ kũriũka. Mwathani Jesu arogocwo. Koguo angĩkorwo Jesu nĩwe muoyo na nĩwe kũriũka, koguo rĩ, gũtũũra tũgũtũũra nĩ ũndũ wa Jesu, nĩ ũndũ nĩwe muoyo. Na korwo twakua, kũriũka tũkariũka nĩ ũndũ nĩwe kũriũka. Koguo gũtirĩ handũ tũrĩirwo. Mwathani arogocwo. Ũndũ wa gatandatũ, nĩ harĩa twathoma atĩ niĩ nĩ niĩ njĩra na nĩ niĩ ũhoro ũrĩa wa ma na nĩ niĩ muoyo. Mwathani arogocwo. Jesu nĩwe njĩra. Koguo kũrĩa tũrathiĩ rĩ, tũtingĩhĩtia njĩra. Na nĩwe muoyo. Koguo rĩ, ũngĩkorwo ndũĩ njĩra, nĩ hinya gũthiĩ gũkinya kũrĩa ũrathiĩ, nĩguo Jesu oigire. No rĩu ithuĩ nĩ tũmenyete, nĩ tondũ tũrĩ arutwo ake kũna, atĩ nĩwe njĩra. Na koguo tũtirĩ na guoya, nĩ tũramenya twĩna ũrĩa njĩra. Ũndũ wa mũgwanja, akoiga atĩ niĩ nĩ niĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma. Koguo rĩ, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe mekuo, Jesu nĩwe mũthabibũ wa ma. Thĩinĩ wa Johana 15 na 1 na 5, Jesu nĩwe mũthabibũ ũrĩa wa ma. Koguo rĩ, rĩrĩa ithuĩ twĩkĩrĩtwo hau mũthabibũ-inĩ rĩ, ona ithuĩ tũgũtuĩka honge cia ma. Mwathani arogocwo. Atĩ arĩa angĩ magĩtũgũgĩka, andũ arĩa angĩ magĩcirĩria, ithuĩ tũtirĩ na gwĩciria nĩ ũndũ twĩ honge cia ma. Mau nĩ maũndũ marĩa ngũroraga Jesu augire nĩwe thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Johana. Rĩu rĩ, ndeto icio ngĩciaria rĩ, ndĩraria nĩkĩ? Ndĩraria tondũ ũmũthĩ nĩ ngwenda twarie ũhoro wa kĩrĩa gĩtagwo ũhoro wa ma. Ũhoro wa ma rĩ, ngwenda tũthiĩ ibuku-inĩ rĩa mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ andĩkire, rĩrĩa rĩandĩkirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ thĩinĩ wa ibuku wa Efeso. Tũgũthoma wa Efeso 5:6 na 14. Nĩ ũndũ ũcio kĩhandei mwĩhotorete ũhoro wa ma na mwĩohete gako ga kũgitĩra gĩthũri. Ũhoro wa ma. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ndĩrenda tũigue. Jesu akĩaria, Paũlũ akĩaria haha. Paũlũ nĩ ũndũ nĩ mũkũririkana Paũlũ atũrĩte athiraga na thirikari, atũra nginya anyitagwo rĩ. Nĩkĩo nĩ aroreire mũthigari wa Roma
uria akoragwo hana na uria akoragwo eyohete na riu Paulo akiaria uhoro wa muthigari kana indo cia Ngai cia mbara ambiririe na kuga kihandei mwihotorete uhoro uria wa ma ate njohero-ini cianyu mukorwo na uhoro uria wa ma na riu njohero-ini cianyu ri twakorwo na uhoro uria njohero-ini citu twakorwo na uhoro uria wa ma ri twaweyoha ta musibi ni musibi wa uhoro wa ma na musibi niguo ngwiraga andu a rucini atiriri musibi ti kindu geciragio muno musibi ni kindu gikoragwo kaingi kihumbiritwo na maita maingi ni tuonaga arume nio meyohaga micibi tondu ni ukuona angirea kwiyoha musibi gutige no ukiona ona mubuto ni ukwa gwikara mubuto musibi muthigari wa Roma akoragwo na musibi na musibi ucio ti kindu giakoragwo kiri githaka ona ngihota gutara mundu ona tari tukiwa ukiwa atiriri tauga uria mundu ucio ekwihumbite ndigweciria no ambiririe na kuga ati imana musibi mwega muno cio ni ndeto itangiuka makiri-ini ciaku ati imana musibi mwega muno no kindu kiria ukuga tondu musibi duonekaga muno ona ringi ni ukuhithitwo no ni ugwambiria na kuga atiriri mundu ucio kwihumbite igoti riuma ithaka muno oima na igoti ithaka muno mundu ucio sati yake yuma njega muno ona imana taige kumacaga wega na sati yake yuma thaka mundu ucio kiratu kiraima nakio kiuma kiega muno ni uko wi mubari muno ri ni ukuona nginya kiratu no ndungiambiriria kuga ati mundu ucio musibi uroima naguo uma wa bata muno musibi wonekaga tari kindu gitari kia bata muno no ta weciria uhoro wa musibi mundu angikorwo ateyohete musibi wira uria munene mundu arutaga ni wa gutinda akiambatiria mubuto wira andu rucini atiriri kuria ndutaga wira ni ndutaga na arume ukira arume ingi gukira atumia na netirikana kwi nyumba imwe ndutaga na mundu rume ciothe ndimwira ngamwira thiugire musibi ambata iguru thiugire musibi niki ni ehumbite wega ni ekirire nguo njega no ni arabatarania musibi tondu aga gwikira kwa musibi aga musibi ri ona sati yake ndingithinikirika wega acokarire atari na musibi ri atinda wira wa kwambatiria mubuto ucio ngaiguana ni urangiaga kimwira thiugire musibi uhoro wa gutinda akiambatiria na ni kuonania atiriri mundu uyu no ngimwira ateng'ere ndangihota guteng'era tondu arathie nguo ikiguaga no nyende uririkane ati muthigari wa Roma ona makuo mau makoragwo namo maraihu riria atua guteng'era yoya gwegathinikirwo musibi-ini ucio nigetha akahota guteng'era uhoro wa musibi wa muthigari wa Roma musibi ucio niguo ahotaga kunyitirira indo iria ingi ciothe hamwe riria thiaga na njira ringi ni ndiroragira borithi cia guku Amerika ngona micibi yao uromeyohete wina indo nyingi muno na mucinga no hori ona indo ingi thie ndiwe ni ndu nowe muthigari ucio nioe niki kiu ungirora ntaria mekwami nginya na musibi ucio no uthinikiritwo kindu agatama ndimenyaga niki ni wina tuindo tuingi ora muthiururuko wa musibi ucio ni wina indo nyingi muno kuwite na ndina maindo icio ciothe mundu ucio akuwite ni ikoragwo na bata gutire kamwe gako angikuwa gatari na na muthigari wa Roma ri riria yohete musibi ri no akahota kuona ati gaka twerwo ona gako gaka gothingu kanyitagirirwo ni musibi kana gakinyagira hau he musibi akorwo ni ngweria nene ya witikio wonaga manyitite ikindu ikoragwo yohithanitio nakio gikahutithio musibi koguo ri musibi uyu ukoragwo wi wa bata muno gako gaka ka uthingu muthigari wangikorwo atari na musibi gatingihota kuona handu ha guikarira na gako gaka ka uthingu
riria mundu ambiriria gutengera ndiga kwambiriria kuhurutwo ni rohuho riria rohuho rwoka no tondu ni kanyitithanitio ni musibi ni gaikaraga wega ona kugiuka kihuhukanio ndirenda kuga atia uhoro wa gako ka uthiku muno na mwaro ithe itu thino turi ni kuroka ihuhukanio na ni kuroka maundu matiganite no angikorwo ni ukurugama wega kihuhukanio-ini no akorirwo wena musibi unyitireire gako gaku kau karege kugiria otindi okibitha kurikwo ni rohuho tondu riria rohuho rwaburuta gako kau gakehera mutino no uingire ona mugwe wa saitani no ugukinyire othingu ni kuga atia matuko maya turatura andu ni matwikire kuhonoka no kanua no warora othingu wa mwathani Jesu Kristo ndurawona ndurona othingu andu a Ngai makiriganirwo ni othingu wa Ngai riria marundo marituha kuri andu makoragwo mari athingu tondu matikoretwo ni kiundu no mundu ucio riria kungiuka mucukasuko rohuho ruke no utuike ni ukurugama no thi na gikorwo biu ni wendete mwathani ona rohuho ruoka ri kiria giguguteithia ni uria unyitithitie gako gaku wega musibini ucio na yongo riria umenyitite na ni uratengera na ni unyitite indo cia bara hau yohereirwo ndikae kugwa o uria kungithie gweyo ni nyite wega ya witikio ndikae kugwa muthigari uyu ri no nginya umenye ati angikorwo atari na musibi ndagikorwo na umiriru wa guthie kurwa angikorwo ndari na musibi ne gitumi niki ni tondu indo ici ciake angithie kugeng'ana na thu ikwambiriria kugwa kimwe gwa kimwe na ndangihota ona guteng'era ndangihota kurwa koguo gakora atiriri ona gwetaga kurwa ri ni atigira haro thĩinĩ wa indo cia kĩroho cia mbara ri kana cia Ngai cia mbara ri ti indo ciothe cionekaga tondũ ona ingĩ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩnjĩra gago gaku ka ũthingu nĩ gaka ndũngĩnyonia iratũ cia thayũ ndũngĩnyonia ngo ya wĩtĩkio ndũngĩnyonia ngũbia ya ũhonokio ona ndũngĩnyonia rũhiũ nĩ ũndũ icio ciothe nĩ indo cia Ngai cia mbara iria itonekaga no musibi ũyũ wa kiugo wa ma musibi wa ma nĩ ngũkuonia ũmũthĩ Jesu twaria twauga ati Jesu niwe ma koguo Jesu niwe kiugo na kiugo gĩkĩ rĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ kĩgayanĩtio maita merĩ gĩkĩ kiugo kĩa Ngai na andũ arĩa mathomia Biblia nĩ moĩ nĩ kũrĩ gĩtagwo logos na kiugo kĩu gĩtagwo logo nĩ Biblia ĩno yothe kuma ibuku rĩa kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio na kiugo kĩrĩa kĩngĩ gĩtagwo rema nĩ kiugo kĩrĩa Ngai aheanaga na njĩra ya ũguũrio ũgakorwo nĩ waguũrĩrio kiugo kana mũndũ nĩ aguũrĩrio kiugo agoka agakũhe kiugo kĩna ũguũrio kĩa mũthenya ũcio kana agoka agakũrathĩra ũrathi wa ũrĩa Ngai oiga wa mũthenya ũcio Paulo akĩaria athondeke ateithĩtio nĩ Ngai nĩ ũndũ kiugo gĩkĩ nokĩo tũngĩnyitĩra arĩ na arĩa ithe witũ na ateithĩtio nĩ Ngai akĩandĩka ũhoro wa indo cia Ngai cia mbara na akĩaria ũhoro wa indo cia Ngai cia mbara rĩ ũngĩaciriria atĩrĩrĩ ta mũndũ ũngĩrwo wĩra nĩ ũrĩa mũndũ ahana mũndũ ambagĩrĩria kuga nĩ mũraihu uthio wake ohana ũyũ ena maitho mahana ũũ moko make mahana ũũ egwĩkĩrĩte nguo ihana no Paulo athire akĩambĩrĩria gũtarĩria ũhoro wa indo ici cia Ngai cia mbara
ambĩrĩirie gatagatĩ ka mũndũ. Hallelujah. Nĩ ũndũ gatagatĩ ka mũndũ nĩho mũcibi ũkoragwo. Gatagatĩ ka mũndũ akĩambĩrĩria ho. Na kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Rĩrĩa tũngĩkorwo maũndũ mothe mathirĩte arĩ na arĩa ithe witũ. Rĩrĩa kũngĩkorwo maũndũ mothe matiraruta wĩra. Wĩna kiugo gĩkĩ gĩa kuoya ũthome. Ngai arenda njarie kiugo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ andũ aingĩ aitũ tũthikagĩrĩria ng'ano cia andũ makĩaria, tũgathikĩrĩria andũ magĩtwĩra, tũgathikĩrĩria ibuku rĩega rĩrandĩkirwo, no ũrendwo ũthome kiugo kĩa Ngai. Nĩ ũndũ kiugo gĩkĩ nĩ kĩoma, na mĩo nĩyo werwo nĩgagũkũra ũkombo-inĩ. Kiugo gĩkĩ no nginya tũthure kiugo, na no nginya kiugo gĩkĩ tũgĩkĩrage mũtũrĩre-inĩ witũ. Nĩ ũndũ twaga kiugo, mũcibi kĩrĩa gĩothe kĩngĩ kĩnyitĩtwo nĩ indo icio cia Ngai cia mbara, gĩothe nĩ gĩgũthogothana, na gĩathogothana indo icio ikwambĩrĩria kũgwa kĩmwe gwa kĩmwe. Ndĩrenda kuga atĩa? Atĩ angĩkorwo nĩ tũgũthura kwaga gũkorwo kiugo kĩa Ngai kĩrĩ mũtũrĩre witũ rĩ. Tondũ no nginya tũthure. Ũthure kuma kĩambĩrĩria nginya mũthia, kuma igũrũ na thĩ, atĩ we kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩgũtongoragia. Maya kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩgũtongoragia. Ririkana kiugo kĩrĩa ndauga gĩtagwo rema, kana kiugo kĩa ndagĩka ĩyo, kana kiugo kĩa ihinda rĩu, kana kiugo kĩa ũrathi. Nĩngwenda ũmenye atĩ to mũhaka ũkoragwo nakĩo hĩndĩ ĩrĩa wenda. Atĩ nĩ ũkorwo nakĩo rĩrĩa wenda ũkagucia. Kĩu nĩ kiugo Ngai aheanaga ihinda rĩrĩa kũheana hena gĩtũmi. Aheanaga kiugo kĩu hena gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma kũhe ndagĩka ĩyo. No ti ndagĩka ĩrĩa weciria nĩ ũrenda kiugo atĩ ũgakĩona. No gĩkĩ kiugo kĩa Ngai gĩtagwo rogo, gĩkĩ kiugo gĩothe wĩnakĩo ndagĩka o ĩrĩa ũngĩenda. Hallelujah. Atĩ o rĩrĩa ũngĩenda kũigua ũrĩa Ngai arenda kuga, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ no ibuku ũkuoya, ũkahumbũria, ũkaigua ũrĩa Mwathani arenda gũkwĩra. Na nĩkĩo tũtingĩhota kwaga, tũtingĩhota gũtiganĩria kana gũtirika kiugo gĩkĩ. Ririkana maũndũ mothe korwo no mareme, korwo maũndũ mothe no mage kĩene, wĩna Bible guoko-inĩ gwaku. Ona korwo watunywo indo iria ingĩ ciothe, wĩna Bibilia guoko-inĩ gwaku. Ta wĩcirie ũhoro andũ arĩa me Russia, arĩa me China, arĩa me India, kũndũ matetĩkagĩrio kuona kiugo kĩa Ngai. We wathiĩ gwaku rĩ, ũkoraga wĩna Bible ona ti ĩmwe. Ũkoraga ona ũngĩenda Bible ta nyingĩ andũ, rwago no ũthiĩ handũ hothe no ũkore Bible. Wehogora ũkona ndĩna Bible nyingĩ mũno. Nĩkĩ? Bible icio na rĩngĩ njoyaga tondũ ndĩrenda gũthoma, ndĩrenda kuigua kiugo kĩu na version ĩyo. No Bible icio ciothe rĩ, arĩ na arĩa ithe witũ, tũgakorwo na Bible nyingĩ mũno, nginya rĩrĩa waheirwo hĩndĩ ya ũhiki, kana rĩrĩa waheirwo nĩ mũtungatĩri, kana waheirwo wahonoka. Bible icio tondũ twĩ nacio rĩ, tũgakorwo twĩ nacio nginya tũgaciagĩra kĩene. Tũkagĩra Bible kĩene. Atĩ ona mũndũ agĩikia, he mũtungatĩri wanjĩrire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, akĩnjĩra Bible yaku ndũkae kũmĩikanagio ũguo. Ona Bible yaku roraga harĩa ũramĩiga. Nĩ ũmenyagĩrĩra kiugo yaku ũkaririkana nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ ũmenyagĩrĩra Bible ĩyo. Nĩ ũmenyaga kwenda kũigua ũrĩa yugĩte. Ririkana atĩ wona wamĩikia na kũu, ũgakinya handũ ũkaigua andũ morirwo nĩ hinya ta ihinda rĩrĩ tũrĩ. Tondũ ndũrahota gũcaria kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩa. Ũgakora atĩ ona mũndũ nĩ ũkũmenya tigai nawe gũtinda ũgĩtwĩra kaĩ ndagĩka arĩa ũgũtuoera Bibilia. Kaĩ hĩndĩ ciothe ũgũtwĩra ũrĩa Bible yugĩte. Ũgakora mũndũ ũcio nĩ ambĩrĩria kwaga, na rĩrĩa mũndũ ũcio ambĩrĩria gũthiĩ ũguo, ndakwĩra mũcũthĩrĩrie.
ihinda rĩrĩa waga kwambia kũigua atĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩa bata kana mĩeo ya kiugo kĩa Ngai nĩ ya bata, gako ka ũthingu gagathiĩ kambĩrĩirie gũkweherera, ũgakora mũndũ ũrarĩ mũthingu ti mũthingu rĩngĩ, mũndũ ũtangĩrakũhenirie nĩambĩrĩria kũhenania, mũndũ ũtangĩratĩrire kanitha kure kana gũkĩe nĩambĩrĩria gũtĩra, mũndũ ũroga kanitha ũkona narenda gũkara harĩa mbere nĩambĩrĩria gũthiĩ itĩ cia thutha, ũgakora mũndũ ũcio nĩambĩrĩria kahora kahora gũthiĩ ũtheri wake ũgĩtukaga, na mũndũ ũcio nginya gĩkeno kĩa ũhonokio, ngobia ya ũhonokio, gĩkeno kĩa ũhonokio ũgakora nĩkĩambĩrĩria gũthira, ũgakora mũndũ ũcio na ndakenagĩra ũhonokio wake, na mũndũ ũcio wambĩrĩria kwaga gĩkeno kĩa ũhonokio, ona ũhoti wake wa gwĩtĩkia Ngai nĩgetha ahote gũthiĩ na wĩtĩkio, ngweo nene ya wĩtĩkio, ũgakora ndangĩhota rĩngĩ, araigua wĩtĩkio akaigua tarĩ kĩngiriki, kuga no ige nĩetĩkĩtie, no rĩrĩa maũndũ maritũ mamũkora akaga hinya wa gwĩtĩkia. Nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩarekereirie mũcibi wambĩrĩrie kũgũithia indo, na kĩrĩa rĩu kĩgwĩte ona wĩtĩkio nĩ ũgwĩte ndarĩ naguo, ndũrĩ hĩndĩ mũhonokia angĩruta wĩra wega kana ũngĩthiĩ wega hatarĩ na kiugo kĩa Ngai gũkorwo nĩkĩo kĩa bata mũtũrĩre-inĩ waku, na nĩkĩo mũtũrĩre-inĩ waku wothe, nĩkĩo gũtirĩ ũndũ ũtekaga ũtekũrongoria kiugo kĩa Ngai. Mũhonoki ndangĩhota gũtũra, no atũrire na kiugo kĩa Ngai. Ũgakora atĩrĩrĩ, mũndũ wambĩrĩria kwagĩra kiugo kĩa Ngai batarĩ no ige haleluya gwa kahinda, no athiĩ ndagĩka nyinya gĩakanaga nĩ ũndũ wa tũmaguta tũrĩa tũrarĩho, no nĩ kũrĩkinya hĩndĩ ũkore mũndũ ũcio ahora ta mahuti ma mabebe, kana ahora ta gatawa gathira maguta kambĩrĩria kũhĩa rũtambi, mũndũ ũcio ũgĩcoka kũrora nĩ ũkũmenya gatawa gathira maguta, ũmenyaga nĩ gathira rũtambi maguta tondũ kambagĩrĩria kũhereka kambia gũcina rũtambi. Nĩ twĩmenyerere arĩa ithe witũ, no nginya wĩmenyerere indo ciaku itikambĩrĩrie kũgũa, nĩ ũndũ rĩrĩa ciambĩrĩria kũgũa ũhanaga tarĩ rũirigo wairigũrĩrwo, ũhanaga kĩrĩa kĩrakũriganĩrĩirie na ngoma nĩkĩarĩkia kwehera, nĩ hagĩa na mwanya, ngoma arahota gũtonyera, magoka gakora kũrĩa we ũragitĩrĩtwo nĩ Ngai na njĩra iria itonekaga. Arĩ ithe witũ ũĩ tũgitĩrĩtwo maigana nĩ Ngai, ũĩ nĩ andũ aigana ũrarĩ nao mũracemanĩtie nao na mararĩ na korona na ndũnarwara, ũĩ nĩ andũ aigana magerete bara ĩrĩa ũgeraga na makagĩa na accident na we ndũnagĩa na mũtino, ũĩ nĩ ciana cigana iciaretwo na ikaga kũrĩra kana ikaga kuonekana, Ngai agakũgitĩra maũndũ marĩa ngoma angĩenda gũka gũgũthogotha namo. No rĩrĩa twambĩrĩria kũnyihia kana twambĩrĩria kwagĩra mũcibi kĩene, tũgakora indo ciambĩrĩria kũgũa kĩmwe gwa kĩmwe, ũgĩcoka kũrora ona ndũrĩ na ũgitĩri kuma kũrĩ Ngai, ndũrĩ na ũgitĩri kuma ngoma iria iragũkinyĩra, ngoma iria iragũkora ndũrĩ na ũgitĩri rĩngĩ. Mũno na mwarĩ wa ithe witũ, ihinda rĩrĩ ndoka gũkwĩra nĩ ihinda rĩa kwĩmenyerera, nĩ ihinda rĩa gũcoka mbaranginyo, nĩ ihinda rĩa gũtuĩria indo ciaku cia mbara, kana nĩ wĩhumbĩte wega. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ndaririe hĩndĩ ĩngĩ na nĩ ngwendaga kũrĩkia, ngĩrĩkia ngwenda kuga atĩrĩrĩ, mũririkane ndeto iria ndamũheire cia Goliath. Daudi ndetĩkĩrire gũthikĩrĩria, Daudi Goliath ona ndagĩka ĩmwe, nĩ gũteng'era ateng'erire, kiugo kĩa Ngai kiugaga agĩteng'era na kũrĩa Goliath arĩ. Koguo no njugire atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndũrĩ na mũcibi wĩohete indo cia mbara ndũngĩhota gũteng'era, na waremwo nĩ gũteng'era thũ nĩ ĩgũgũkorerera, waremwo nĩ gũteng'era mĩrorete thũ nĩ ĩgũgwĩciria, no kahinda ga thũ ĩcirie ndũgũthikĩrĩria ũrĩa thũ ĩroiga na nĩ ũkũhota gũteng'era na ũhĩte thũ na wĩke ũrĩa Ngai arakwĩra wĩke. Arĩ na arĩ ithe witũ, maya nĩ matukũ marĩ na mũtino, nĩ matukũ marĩ na ũru mũingĩ, nĩ matukũ ngoma aracario kũrĩa angĩingĩrĩra. Ndagũthaitha thiũrũrũka mũcibi waku,
Ororeka na we hando ukerekete. Ororeka na we hando umete njira. Na nigetha indo iria we ohete cia Ngai cia bara. Tondu wana waga gukorwo nacio. Nduona gwa kuhocia indo icio ingĩ ciothe. Nduona gwa kuhocia uthingu waku. Nduona gwa kuhocia wĩtĩkio waku. Nduona gwa kuhocia thayũ waku. Nduona gwa kuhocia wĩtĩkio ũhonokio waku. Nĩ ũndũ ngome gũka gũkwĩra atĩrĩrĩ, tima yotindaga ĩkĩario hĩndĩ ciothe. We ndũngĩaria ma nayo no ti gũtindĩrĩra ho. Aragia mahĩndĩ ĩmwe no hĩndĩ ĩmwe rekaga ũkauna. Ta rĩu ta mathĩna marĩa makora mũndũ kerwo atĩrĩrĩ, hao nawe nĩ ũngiunire kona ũguo. Na kaia kũmenya kĩ ũrĩa wekire githĩ ndwoimĩra na ũkahera. Ngai arogũkania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ũndũ ndagĩka icio nyinyi ũkũrekia mũcibi wa ũhonokio. Nĩguo igoka indo citĩkĩte na nĩguo ngome kuona kamweke. Tondũ ngoma okaga gũcaria o kamweke karĩa angĩona nĩgetha anini andũ ake. Ngai witũ aromũrathima. Ngai witũ arotũteithia. Na Ngai akĩmũteithia na niĩ arondeithia. Kũmenya atĩrĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya mũcibi witũ wa ũhonokio wa ũhoro wa ma. Twĩohe njohero na tũnyitire. Na nĩgetha tuone gwa gũthinĩkĩra indo icio ingĩ. Nĩ ũndũ ũthingu wa Jesũ ndũgũikara kwĩ ngoro ĩtararia ma. Ndũgũikara kwĩ mũndũ ũtarathiĩ na njĩra cia ma. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega. Rekei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ ndarathima andũ aku hawa. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi nĩ ndagũthaitha ũgĩcoke kũmonekera ona kũmaririkana. Ngai wakwa mũtherahũko ya ũmũthĩ nĩ ndagũthaitha Ngai wa kĩrĩkanĩro. Gũgĩkorwo nĩ kũrĩ na ũmwe Ngai mũcibi wake ũgĩte na mageca. Gũgĩkorwo nĩ kũrĩ ona ũmwe Ngai mũcibi wake atũkangĩte. Gũgĩkorwo nĩ kũrĩ ona ũmwe ũigĩte mũcibi thĩ Jehova. Nĩ ndagũthaitha ũgĩcoke kũmaririkana Ngai. Ririkana mũndũ rita rĩake Baba. Ririkana wendo waku mũtharaba-inĩ igũrũ rĩa andũ aku Jehova. Na ũgĩcoke kũmarĩria Ngai. Magĩcemania na marĩa megũcemania namo. Makĩigua marĩa mekũigua Ngai. Ndahoya maya kiugo gĩaku nĩ kũmakũra. Maya kiugo gĩaku nĩ kũmakũra ũkombo-inĩ. Nao nĩ megũthiĩ na ũthingu waku Ngai. Nĩ megũthiĩ na gũgwĩtigĩra Ngai. Nĩ mekwenda gũkũmenya mũno makĩria Baba. Mwathani magĩũka kũrathĩrwo marĩa mangĩrathĩrwo. Marĩa mangĩrwo nĩ andũ Jehova. Mateithie kũnyita na kũmenya kiugo gĩaku ũrĩa kiugĩte. Nĩgetha mangĩũka kũhĩtithio makamenya ũguo tiguo kiugo kiugĩte. Makamenya ũhoro wa mũguo tiguo waragio. Ũcio tiguo ũhoro ũrĩa wamanjĩtĩkĩtie. Maya hinya waku na thayũ waku Ngai. Magĩikara kiumia gĩkĩ ikarania nao. Marathime no marĩithie Ngai mũrĩithi wa Isaka. Reke ũtuĩke mwĩhokeku wao. Reke ũtuĩke mũtheri wao. Kũrĩa guothe mangĩthiĩ. Gũgĩkorwo gwĩ kũndũ maregetwo Ngai. Ndaiga nĩ metĩkĩrwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Gũgĩkorwo gwĩ kũndũ manyũrũrĩtio Ngai. Ndaiga nĩ megũteithio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Gũgĩkorwo gwĩ kũndũ manyararĩte o Mwathani. Nĩ mekũgĩa na gũtĩĩo Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Gũgĩkorwo gwĩ kũndũ mĩrango ĩhingĩtwo Jehova. Oiga we nĩwe mũrango wa ma Mwathani. Nĩ ndathana mĩrango ĩyo ĩhingũke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Gũgĩkorwo nĩ kũrĩ mĩrango ĩhingũrĩtwo nĩ ngoma. Nĩ ũndũ wa ũrĩa njĩra iria magerete. Ngai wakwa ndagũthaitha Baba. Ũrokĩhinga mĩrango ĩyo Baba. Maitho maku matirĩ njika. Oiga atĩ we nĩwe ũtheri wa thĩ. Gũgĩkorwo kwĩ ndume ĩrongongana Mwathani. Yũke njĩra-inĩ ciao Jehova. Nĩ ndaria ũtheri waku Baba. Nĩ ndaria ũtheri waku Ngai. Nĩ ndamatũrithia thĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Gũgĩkorwo nĩ kũrĩ ndume ĩrehetwo. Ĩgerete mĩrimũ-inĩ. Ĩgerete nja-inĩ. Ona ĩkagera nginya mĩtino ya barabara. Nĩyo ndakũmithia na ndamagithia kĩene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Ndahoera andũ aku marũgame wega na mehande. Thengio Ngai rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. O rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ twahana twacokia ngatho. Na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Amen. Ngai amũrathime na nĩ ndĩmwendete. Amen.